You can do it. Shera mtu anajipenda. Mimi ni fan wangu. More time alafu ndio ashuka. Mesema ndiye mshindi. After my news ndio tusikie kama ni mshindi. One more time. Msichana wa Githogoro. We want to crown you Mrs. Githogoro. One more time. DJ Dibul tupatie msichana wa Githogoro. Hawa ambao ndio wanasema one more time. Ati kiuno ni ngumu kuliko nywele. Sirudi. No. Huo ni mmoja tu. Watu wangapi wacha nione kwa ishara ya mkono wangapi wanasema aendelee. Ndio hiyo mikono. You are our winner. Haya twende. Unafaa kukuona nijua ni kitu asoni. Before ni zae. Before ni rondo. Yes. Nilikuwa mama yo. Kiuno ilikuwa inazunguka. Chinese. I saw me the negotiator. Chinese. Talereba. Kangaroo. Everyone come. Sting. And get down. Aya, get down. Change your waist to Get down. Get down. Get down. Get down. Get down. Oi, mulima finance. Haya, kuku dance, ona kuku. Atwana kuku dance. Kuku dance ndio tukupatie zawadi. Sijakula. Kwenda huko naekera pesa *770 hash. Thank you. Ni undu wa wira mwega uraruta mwire tu ugire wa Githogoro. We crown you as Githogoro finest. Wapi kelele? Unasema unaitwa nani? Baby T. Sasa in 3 minutes unakuwa ukishuka kwa lori. Nikiwa nimepewa t-shirt. Tukupatia t-shirt maridadi sana ya lipa. Na unga ya Spencer. Na mabati ya Omega mabati. Insurance juu ya mgongo ni Amako. Insurance tukupea. Alafu zule uende Petras Driving School. A very good morning. I'm so excited for Friday. One, because God is so faithful. Amen. Amen. I'm so excited because two, yes, we have the newest daddy in town. Yeah, Babashko. The handsome man in town. Yes, Babashko, welcome to Kenya. Number 3. Yes. Because it's Friday, kesho siamki mapema, yes, inshallah. Amen. Number 4, Ju Gainega hit share there. Amen. Good to see all of you. How are you, Stacy? What digital? Good morning. Good to see you, dancer. Okay, nime dance poa. Sana. Nime represent masingo mama. Ume represent. Kabisa. Alafu unajua una dance na mami jeans. Yes. Umeweza. Oh, hizi ndio mami jeans. Na sijavaa tights. Friday ni tights. Yeah. You look. Okay, kwa kukua smart number 1, you are very smart. You are very fashionable. Mimi as a fashion cop, I will not arrest you. Nimekupitisha. Fashion cop, I'm a fashion cop. Baba Shiko. Oh, yes. We are excited. I'm also excited. Gosh, yes. I know. How was Maju? Because now so tukuja sasa tukiendaga. Yes, it was very nice. Manze Morare sold out. Twari sold out actually. Mani mwena Tony Young. Tony Young. Hey, mogoro kaga. Nigorarigo. Kanane. Nigorarigo. Tushokaria mafaza ito UK, Nottingham gado. Na korea guothe maumite. Na baithere ke guire. Yes. 90%. Yes. Mari mafansa ya shadamuka. Glory be to Jehovah. Amen. Woine twanyi hagai. Mukaho makajira kidikairie sai. Yes, Stacy thank you. I was so happy. Thank you so much. Thank you. Ogioka. Rehesha *770 hash shayisho ni hagerwa *770 hash *770 hash. Stacy ni mkona idhare rege bwana yake akifika kufai. Reke yeye pia anasema ni wa babiti. Ni anajipeleka. Hajuangi anataka nani. Mwenyewe. Akikuja ni anakuja na challenge. Leo hatuna challenge. Wacha reke adhamake. Reke adhamare. It is time. Ugeshoka. Arafu. Me. Batinga idha.
Atiri, sabe tuleka muzere nini? Wasoka. Wasiko. Kera modo gima ya Spencer. Atiri. Mutu no wa Spencer Dibul. Miundo wa wiro uri urutite. Yaga kuhuthira we. Ugatugira kana. Gima ya Spencer dukeni yothe. Hau. Na ma. Kwa kwira cia ng'ombe. Tondu ni mathara tugikuhe horo ya cia ng'ombe. Na ni mwana. No Spencer mena irio cia ng'ombe. Nguo icio mukarinda kuria na Stars of. Kama. Madam ndagiaga kumenya icio. Insurance ni ya mako mateithiriria hau na ihenya. Ona mena ya riri, mena life insurance no mwere nginya mwana. Muzoka mwere nginya ya nyumba ya just in case. Na mwere nginya ya thirikari tondu rucio rwero tikio no mugie kangi. Akari, kwanza mutumia akiongithia tondu ndathongi. Ndene tai. Ne mwere kiro ciceria ni kana ne nomo. Nabaya Spencer. Nabaya amako ya thimu. Nabaya amako aciko nigetha mugakiaragia na amako ri. Oya namba ĩno nĩ 0738 thata wanu 21 0738 thata wanu 21. Mahe nginya ya mabati tondu tutingende mwana ucio aurirwo kwa Omega. Tamaka wona mwarĩkia kũmwaka rĩ ithe wa Cikũ rĩ namba ya Omega mabati nĩ 0715 33 44 44. Mekaga nginya delivery na magakũrengera ibati kũringana na wendo ni ndiraigua kuruta iratu. Oi mano nĩ kũruta getha rĩrĩ kaura tureire iheo abota na tuhe iheo abo twiri ugicoka uroka ndegwa witũ ma oi ndegwa ma rĩrĩa ũkuma njurĩ ngĩhũrũra gathimu kana ihenya ni mutumia ndoraya witũ agĩkwĩra atĩa kĩnjĩra atĩrĩ njoke na ihenya nĩ aroka ũgĩcenjia ndege ngĩcenjia ndege kahiũ nĩ wendo nĩ nginya warũgamia rĩu maũndũ ũcoke ũgĩcenjia ndingĩũka niĩ nĩ gaciarwo. That's so nice. Ũgĩũka na gagĩciarwo kai nĩ waikĩrire kũrĩa nĩ gũthĩnjwo kana nĩ kwĩharĩrĩria ta ithuĩ na Jackie nĩ ũndũ wa mahoya nĩ kwĩharĩrĩria no nginya ũkĩharĩrĩria gũciarwo nĩ men ũgĩkahe marĩtwa marĩkũ dadi getagwo Wanjikũ rĩu rĩngĩ nĩ ngũmwĩra atwĩre baba nĩ ũndũ wa gũkũihũrĩria show nĩ gũthũkia harĩ haha ndũrenda gũthũkũma na rĩtwa mwĩna mũthenya wa kĩrĩa kai tamakainye mũthenya itherũ no rĩa surname yetagwo Wanjikũ Ndegwa Wanjikũ Ndegwa wow rĩu Ndegwa nĩwe you can imagine tomaitho rĩu gata ndamuonire nginya komete kũu thibitarĩ ũyũ rĩu hau kando gĩtanda-inĩ ndamuonire komete hau gwetereire rĩrĩ nyina akĩigua wega nyina watũ niĩ tamaka niĩ ndahika ngenda Dibulu agũtwara thibitarĩ na njikarie rĩu rĩ gaka nĩ ka mbere ndũrĩ kangĩ ona nja tigana na andũ nginya nja mwana ndakonagwo nĩ wa Ngai Bulu nĩ ka mbere nĩkĩ tũtarakuona tondu athuri othe nginya ũrĩa ndagĩte nake njĩra nĩ ka mbere nĩcoka kwĩgũria ũrĩa kangĩ tene auga atĩra nĩguo ndĩna tũingĩ mandũrĩ we mũhĩtũkĩra nĩ mahinda ndũrĩ kana nja aca nĩko gaka amen Wanjikũ kairĩtu kaugagĩrwo ngemi cigana na nĩ tũkuga twĩna Wanjikũ haha inya cia kairĩtu haya one congratulations. Thank you so much. From Auntie Nice. Thank you. Kogena makaimeri. Amen. Kedo ne Ngai. Amen. Kedo ne Ngai. Kedo ne andu. Amen. Kagie thayo ugima mwega wa mwiri gatigacemanie na andu a ithe mengu acio ne twa makaniria nawe hoyo hinya wa gugatungata na kugia tungi tuingi tondu we wina wa guteithania hau ithuĩ ni tumwendagira uguo tondu Ngai witu ni ariuka hallelujah ni ihinda ria ngemi inya cia kairitu yes
3. Stacey uga ya kana nä mbete ndareherwo nä ikuriganä ire thengio rehe antinice nä kä raga mbete na nä file Stacey rekia nä å ratå heire iheo kuma rå raya no tå rathå komba gå ciä na ndå nathiä pataneti niä G-spot matingä kå he ndirathire andå kå ithatå wiki ndirathire kuma Monday nginya Sunday ndarä må ciä wow sande å gä thiä runa tåkuonire gatä rä a mahiga ndå kerwo atä gokaga gakå njä te ngundi rä u nä å ratå heirä kä ndå tondå mwakä gä å thiä te nakå haina tu goodies o tå nini twanyitwo kå o må ndå na gakä heo gake no hena ga package gaku ndatũmirwo haho kau gacirä hau å guo nä gaku oi ngai akå oi thengio reke tå tumå re tuone ihenya tå tiendaga kå igä rwo iheo kana atä wa njoroge reke tå tumå re tuone ndä må hå rä re no gakubai gatirä haha bonao tå rå gä kä ndå nake no amä akä rä nje twakä rä nake